uguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Sami Kiambo kaire tukorongoro yakwa nĩ ibuku ndahingũra wĩthomere ũmenye nĩ maĩ warĩ mwendwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no kanua mbagĩ kairĩtu korwo ngoro yakwa nĩ ibuku ndahingũra wĩthomere ũmenye nĩ maĩ warĩ mwendwa ndaria Sami wa Kiambo thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no mehemehe Mũthaka wĩ mũciare ũgaciarĩka korwo thaka nĩ ũrimũ ndũngĩkohĩga cũcũ mũraihu no nduĩre ndare thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no kanua mbagĩ kairĩtu korwo ngoro yakwa nĩ ibuku ndahingũra wĩthomere ũmenye nĩ maĩ warĩ mwendwa ndaria Sami wa Kiambo thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no mehemehe ndakwĩraga ndeto cia mũciĩ ti somo ndũmenyaga kanua nĩ kendagia ngingo no endaga ũtuĩke ta rwĩmbo ngũinage thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no kanua mbagĩ kairĩtu korwo ngoro yakwa nĩ ibuku ndahingũra wĩthomere ũmenye nĩ maĩ warĩ mwendwa ndaria Sami wa Kiambo thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no mehemehe Yutubu Gatongi Msafi Mũgarũra igĩrĩ ndagage gũcura waingĩhia mũcene no nginya ũte mũciĩ ũtumia nĩ wa gũtumĩria ndeto no thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no kanua mbagĩ kairĩtu korwo ngoro yakwa nĩ ibuku ndahingũra wĩthomere ũmenye nĩ maĩ warĩ mwendwa ndaria Sami wa Kiambo thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no mehemehe amakire ũkĩaria ndeto cia gathiaka wanjeria ũkoragia tĩtĩaga nakĩ kana no kamacini ũkarĩa karung'o thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no kanua mbagĩ kairĩtu korwo ngoro yakwa nĩ ibuku ndahingũra wĩthomere ũmenye nĩ maĩ warĩ mwendwa ndaria Sami wa Kiambo thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no mehemehe mũndũ mũgo ndereba yakwa nene mũndũ mũgĩ nĩinagĩra kanua ithĩgĩ tondũ thingo ciĩ matũ na no ciaragia no ndũrĩ thiri ndũrĩ mburĩki cia kanua thĩna waku kairĩtu no kwaria mũno thĩna waku kairĩtu no kanua mbagĩ kairĩtu korwo ngoro yakwa nĩ ibuku ndahingũra wĩthomere ũmenye nĩ maĩ
wale mwendwa ndari ya Sami wa Kiambo ena waku kairetu no kwaria muno ena waku kairetu no kanua mbagi mehe atiroria gathiaka rigo ciona ngena no karungori aroigati Sami Kiambo Okurengi, salimia mafansi wangu wote na Kim Sami wa Kiambo, akina Njuthu Gatongi Msafi, Mankuria, Maria Zerenja, and Maligi, among others. Okurengi. Haya. Nyamba ni testi la utio kana iko todo mwathani ga. Da inyanya ina ndagika 17 guku ni kwa Inooro FM ni mucie watu ginotana. Good afternoon. Jitagwo Joy wa Macharia. Right, kama kawaida kama jamani tumakiria jitagwo Joy wa Macharia. How are you doing, Joy? Sami Okay. How are you doing? Good. Hey, it's been a minute. No aroka? Doka Julio. Yes. Where were you on Friday? On Friday which? Ino era hitokire. Ndio wakire wira. Ndio kire wira. No gutufio ni mwiri. Ori ora diu gikuraga ri ni urwara gatumiri mufani kukari fani kwa nini ulisema uliambia muthikiria nilikuwa wapi Jeugire no riu no tuge tondu kiri muhonu matingi guthekerera muno tondu ni ndaiguire ndeto wakinyia kuri iguru ri wakinyia ndeto kuri anene ri aina guys ya kuguru muthuri kurwara guys ya maguru ni uru ri asi hiyo mudu amenya rona na mudu gutwikite ni murwaru guys ya na we muthuri ri na ni muthuri we na gwake ri tiundu mwega wamenya ireku Dwe okay ulijulia wapi niko na guys amigu si ulikuwa nazo okay ndio sikatai hiyo swali hii jibu haria karoda karia ri kaliko ndio okiro githua gukuri eti kana tigo werire twakiriguo twerirwo no itu rasi heana niguo ari murwaru Benjamin dinarega dia ina mwiri mwega Benjamin ngira dina kai cia haha karaki orota ina meki ndu kiuru muno we rige gwaterere wamenyire atia ki ena ngai guku ni gukira wokirio kiigua mwiri ucio nware thina niko hiyo harmonizia bodo na mawira wendaga kuruta mari ko Joy ramero hidire kido hiki Gai oje nifanya harusi juzi ndio kuiguira ire thai baba tida to baba muhunu thaisi niko sawa mawira mothe ni sana mama tamariku Safi kahena iro enda kuhe mundu uyu mama ni ulumu no kwaragia ndesa ciene Joy nikio ndugire tu atiriri thiri cia mundu ngirwo thiri ya mundu ukire hapana unajua ni vile hiyo ina sound funny aje unajua kugojeka hapa kamura adiri mundu mwega oi no thina waku kairetu no kwaria muno thina waku kairetu no kanua mbagi kairetu kono ngoro yakwa ni ibuku ndahingura wino mere menye ni mai wale mwendwa ndari ya Sami wa Kiambo thina waku kairetu no kwaria muno thina waku kairetu no mehemehe
Makirio keria ndeto cia gathia kae wanjerio koragia tete agana ke kana no kamasinio karia karungoe thina waku kairetu no kwaria muno thina waku kairetu no kanua mbagi kairetu korongoro yakwa nĩ ibuku ndahingũra wĩthomere ũmenye nĩ mai wale mwendwa ndalia sami wa kiamboi thina waku kairetu no kwaria muno thina waku kairetu no kanua mbagi thina waku joy wikira ritwa rĩaku hau Okay. dereva yako nene weka jina yako hapo Wewe ulikuwa mgonjwa. sasa unashinda ukiambia watu sasa to do Guy, tonsils. Ndio hili mother. na haikuwa tonsils Ilikuwa tonsils. ndio itiale gae nilikuwa na shida ya kifua Kafugana. Unajua nini hela ilikuwa imeisha so ndikiariema uguo niguo gukire horo wa gae ndio kuri warutire gae mundu ni horagia mtu anaulizaga jamu na wewe you my friend basi ni friend yangu na mambo ya gae ulitoa wapi Si ulikuwa umegogwa na ukatoa kidonda. Ikafikiria ikagwa emergency. Ame mundu agitemwo kuguru. Guys umiraga haha. Kona-inĩ. haikuwa gae ba haikuwa gae basi Nĩ rwanyitwo nĩ gae yo basi. ni ndaranyitwo Nginya ĩmwe ũgima. ni miena eri Let me tell you. Eno kama na kurwara ihuha. tiri kindu kiuru Guys ya. eh Na sikara kindu thikũ inya ithano. na heho kaigua rugari Na ndũritikira atĩ njigua atĩ nĩ cicinago. ni na muiko Ucine atĩ tware mũiko ha. Usiacheke no cicinike. Mũiko ucoke turugire kibago. asa Koma. muiko ti muiko mwena wa ngima ti wa kuruga ni uyu ungi wa kunyita niguo umbikagwo riko Karibuni kuyuria. ugatogereria gae Ona ikaga kuma
matigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Matigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Irathimagĩra arĩa othe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue arata akwa na arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndekoguo niĩ ndĩmũrathime. Oigire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Augire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Kale thithino yene ona yakue mwenyewe no uri thithino yene kuria riri mbeca ciene. That is what I think the guy means. No rĩu ti kuga ate ndaugire ndikare indo ciene na rũmba rũrũ by the way tũgwĩtithio nĩ mũturi wa mũirĩtu thakire Gordon. I don't know why. Gordon the voice mena kĩama Gordon na atagũrirwo kĩama mena kĩama marambĩrĩirie mena acio ngidi moyo no nwe chairman Gordon kĩama kĩu kĩretwo kĩrĩa kũrũmarũma kĩretwo kũrĩa kũnina Tiri kindu maraiga tugetho kuria konina utiri horo wa kuiga muthithu hakuna ora kura yote no wena mawendo ngiria thithino yene we aji ri agite gaga biu ikikara uru ni ngumuramura ndungihota hapana amundu wau akomereirie kindu you cannot fathom ugati umekaa tu mbaya hivi umekaukiwa na wewe ni best yangu I know mimi na pita nayo unapita ni ukuria thithino wega biu ngigacira kwe mwathani kwacha hueta murata wakwa aya kugumura tu toka na mbeca cia changamkia Chris cia kuwe muthikiriria because Christmas ndirathira yes mudi ucio uri okuo tondu uguthirira na kindu gitagwo January and we are giving you money cia kuma kwa changamkia Chris yes star 236 star 2 hash ugacokia ciuria ukanengerio point cia kuwe ona kiuria wacokia anja ire yagiriire ri ukanengerio point igana rimwe ukirigwo ndugutigwo moko matheri ni kunengerio point cigana point 50 ira ciothe gucoka ituranirwo thiini wa draw tukunengeria mbeca ciaku cia kuma kwa changamkia Chris na turakunengeria either ciringi 5,000 ka tukunengeria 10,000 one hu kuringana na no tunengeria andu eri 5,000 na 10,000 kuringana na maundu meguika mekwiga star 236 star 2 hash one hu ciuria githeti hutho muno makiria cigimainie na inoro for example no urio no ikaga tabarira ya kindu gigwitwo kuihuria ni Joy wa Macharia ika ni Gordon ona gicokia ni Gordon ukanengerio point 50 ukiga ni Joy wa Macharia ukanengerio point igana rimwe tukiria thiini wa draw na tiri point one imwe irorira ciothe ni ciakuite zigigirio thiini wa draw ya changamkia Chris. Asante tena sana. You welcome. Thank you. Ni muthenya wa Monday ni tariki 26 January finally. Yathira Tidhiru bado ina kidu thiko around 7 we igia gweta kiugo kiu Ngai Koda kugate. Full stop.
ungehera disclaimer ni turatuma tukeciria uri kwenda kuga kafati ngioka wira-inĩ rĩ yes ngioka wira-inĩ nguthikagĩrĩria Ruth wa Karindi na Kamode andũ acio nĩ marĩ mũcene tondũ nĩ kĩme gwĩkaga tindire gũkũ makĩũria kana andũ nĩ mahikanĩtie kana nĩ matihikanĩtie mena atumia igana I didn't understand why mekũragia ũrĩu taru hena ũmwe ukugaga akuaga na saku fulani auga we na ndeve igĩrĩ wa mbere Ngai na othe maikara Kiambu Kakarindi athi na mbere kũmũria atĩrĩrĩ wa mbere etagwo atĩa auga changamũkĩte mũno wa kerĩ etagwo atĩa auga ndagĩtagwo Juliet wa kerĩ ndanaugwo na hinya kana ĩno ritũ mũciĩ wa kerĩ ndanagĩrĩrwo ndanagĩrĩrwo ũria atĩrĩrĩ we ũrutaga wĩra ũrĩkũ auga nĩ ndereba thiaga na matatũ mwacemanirie kũna ũyũ wa kerĩ gũkũ ngari-inĩ ici matatũ-inĩ wa kerĩ ndanagĩrĩrwo wa kerĩ nĩ ahithagithagĩrĩrwo tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ ũyũ wa kerĩ rĩ nĩ ũyũ wa mbere no wa mbere ndoĩ wake we rĩ ũngĩtua kũrio rĩ we no ĩtĩkĩre gwĩkathĩa kũhikĩrĩrio why no ĩni ũhiki ũyũ wa kerĩ nĩ andũ agwĩte Bibilia-inĩ andũ gũgakinya atumia 7 twĩnyitagĩrĩre mũndũ rũbio nĩ 7 kana nĩ 9 nĩ 7 twĩnyitagĩrĩra tarĩu we ũgakorwo na tarĩu we no ũbatiĩ gũcagũra gũkũ Inoro ũngĩenda kwĩnyitĩrĩrwo nũ na nĩ atumia 7 wa mbere no wende ngũnyitĩrĩre bado nyokabi nĩcio maitũ wa Karindi bado wabu wa Mũturi wa Karura nyũtũ Akaroiro mana michezo ndokwenda mũtumia kwenda itegedeli Goco Goco bado Goco nĩ mũhoreri mũno amenyeri wecio nĩ makinya 7 wendo na hena ũrĩa Wanjiru Afauso yes Afauso orafu akire nĩ ndwa kwaga thaa ici reke ngwĩkire hau yoko deja niko de mutumia ri korwo wi jana ko de mutumia riu de mutumia korwo ni athuri maregwatiriria he mutumia omwe ri wira ocagure njero jagure ati ngwenda arume igana 7 menyitirire kwi wa mazaria wa mbere muturi wa muiro ai muga is be muturi wa muiro ni tiki yes urikijuri ungi no Gordon Gordon ya kidogo asa karibu neja hayai nganga so va dena nganga no hote gukontrol acio ria thatu Sam Juguna kauni sana acio ni ana Mũgĩkũnjũ ingihota kuiga raini-inĩ kunjo kunjo cia kunyumani Kai okira ambia kunjira ukangwehagi dude nana ni hapana muthuri ti makungu Gai asa muthuri thai asa Lukita jure Samu production Samu juru gitikira sigetie sohi ni murevi asa kwa nejo iturieri so kinyitana na sohi no tunywe muno agukerura gavana sana acio ni atano digaritie ri monsieur Jeff Kuria tikana nazi atano wajikire bogwa na kana getho kamukwa hena mundu etho kamukwa guku kamukwa hena kamukwa fulani ndaiguira weekend kamukwa ni reporter ndaiguira weekend acio kiri 7 magikinya sana keke kuhe basi ndira hota ku control keke kuhe basi ici Benjamin wa gari we siria gũbundithia ũgĩkũyũ anyonie kũruta kĩhuti ikĩnjikare nacio nĩ kĩmũthuri sawa nikio wandega
Tamerimo tu. Kidogo. Kio ande kama mwana gitu. No rire tuko turathi gukena ukanja nyambe kuguthukia thibitari. Orire nyuma. Kirugu gutigire indo. Kauruke thaici. Imagine tu mahana ikeno-ini haria. Ni hindi ndihariirie nginya mwiri nginya ngoro nginya ke nguthukie thibitari. Naigua ta ndanyitwo ni ataki. That is not a good joke. Joy. Mothe ni Monday. Haya na mathaa matirathie. Na 36 days tuko tukirikia. Kata ina content. Kira nyimbo. Nikiro akare no raruta mahuti tabarĩra-inĩ yakiria. Yake. Agogoyo. O akalesi. Abatrete ikiro. Mutumia ucio nĩabatie gwĩciria ũhoro wa maica make mũno. At least eke kire. Nĩ araheirwo gĩturo kĩu. Nĩguo ndĩraiguire. Nĩ njiguire kaũndũ ta kau kana njiguire atĩa mbũgua? No raugire nĩ araruta nĩ gavana. Gavana arauga ĩno mũthĩra arutwo ihuti-inĩ. Wakarĩndĩ nĩ ahana. Na arĩa akarĩndĩ arũgamaga nani hau ndigirũgama nake. Mũtumia ũraruta mahuti mũratina ũracia mũtumia ũcio ũgĩkũyũ-inĩ. Ũgĩkũyũ-inĩ agĩbatie gwĩkĩrwo mwatũ wĩna njũkĩ. Aigua harĩa karima-inĩ okĩaga rũrĩtwo. Tene njohi yakĩroragwo nĩ aka. Nĩ atumia na nĩo mahandaga. Thikũ ici nĩ othe. Akarĩndĩ nginya nĩ distributor. Akarĩndĩ nĩ mũgema. Kamodere. Nĩrĩa kũrotiga maũndũ macio. Kamodere nĩ kĩaka. Kamodere ndangĩkĩrora. Mũno. Ndĩmũiguire gũkũ agĩthirĩkia. Atĩa? Tahoria nyamũ ĩyo. Ndũhorie. Ndũhorie kamera. Ndingĩaria ũkĩmũrĩkaga. No ngĩtinda hau. Tondũ ũgire atĩa? Kai. Akĩhũrĩra mũgeni gũkũ anga ũrĩa ũrahotire mbeca rĩ. No anaigua handũ mũturia ateta tehera bara ĩyo tondũ bara ĩyo ĩna heho. Bara ĩyo ĩna nginya andũ a speed. Come on. Twawĩta maigana. Tanyita gũtũ ũguo. Ũyũ kũringwo macio magwo manyitane tiga ũguo wĩna thenya. Hora cio gũthirĩkagia andũ gũkũ rĩ. Ũgĩkĩrwo super glue rĩ. Tũgũkũhe list ya harĩa ũrĩgera na kũrĩa ũtabatie. Tukakwĩra ng'ang'a kinyagwo haha. Jeff Kuria kinyagwo haha. Mũtũri wa Mũiru nĩ arĩ ngĩnji. Akinyagwo haha. Ona ũrĩa. Gu. Ũhihi. Aya ngĩnji ĩrĩa akinyagwo. Kahora. He mũndũ ta Gordon ũcio ndahutĩkaga. Kũndĩra matahutĩkaga ta Gordon. Ta Gordon. Come on then. Na ũngĩ. Come on then. Na ũngĩ. Kenyera toyo waringo shokone victima Megambo tingene ria oe Tiangene hawo uteirie Nakemo kamushia raida morango Jabayo kande kararenja Enda kauro Ndakararaja Muduri Mefira nati yake haro Kidio mingeni kore siana Togeni kuona siana nini thiko ici Makeu atene barundi Toni andone maigire igoti Ithaka cia twekire imamo Ona itoe muno no njuge ni ũrathi ũrĩa werirwo atĩ nĩ ũkainga Nĩ ũrathi Shanga de tokodo Joia goro na gekari Neko igane tenda Masio na ihenya Ngathana cio ithimane hinya Gũkwana magĩkua gĩthũri Kana mũkinyĩre wa njamba Matoĩ kana cuma yayo ĩgucĩtio Mĩcinyuagwo na mathaa
you, daddy. Alright. Kumbuka tuko na pesa yako thini wako dogo gwetwo star 236 star 2 hash. Adara gona nedo nini muno makiri maigirite thini wa draw ya changamkia Chrissy. Imagine chukua yo advantage ingia tu saa hii gutire na andũ aigire na andũ 50 na gutire na mũndũ ũkĩrĩtie ciũria ithathatũ. One thiri ndakuhe. Ndugetume ciũria ta ithathatũ ũguo kana mũgwanja tuhorere tuone ni atia. Unagereria itha ciringi 5,000 kana 10,000 kũrĩa gwa star 236 star 2 hash nigetha maũndũ maku makorwo makiagĩrĩra na twakwagĩrĩra nigetha nawe ũkorwo wĩ fit tena sana tutigithina we go tuthina we go yugeithĩtio mũno ndona gũthira na ciana nini thikũ ici makeu awe wakothadi amwa katale group mwa weekend eba kukeba information hiyo ndio wana kuna maona maina hii kutika joy agiri bro ni jadi bana kugiretie muno makiria ndageitheka ona Recho Jenga amekusalimia tena sana nimesalimika kwambia tuko chonjo tena sana Joan nishike kwa nia kugeithia muno cia mukiragenete rokuga tu Michael Njagua Kivirigwe Kariuki Musubi wa Gadhambe asante sana na wakinya goko Ruby's Flyover Neja Thiman thire my wife Teresia Waboi Flyover tu hamwe muno tunawapenda sana by the way muthoni tukamukira thimo exactly Kenda tukoro tukiranirie ndokio wewe ya mbere haya tuende basi hello Inoro kwa wote na kauru jambo ni Inoro ni jitagwo Joy wa Macharia na ni jitagwo era mauga jitagwo Vandemu nego garagia kuhura okay ni ukoria na Jomo Wanyathira haya we mwega wote na kauru atoga itagwo atia majita Vandemu no retolde jitagwo Joseph Muthei ukwenda tuguteithia atia my brother ni maraiguaga andũ makiaria maranagia ũhoro ũrĩkũ wa Vandem wika atia ũrĩa arekirie form 2 wakinyire form 2 form 4 form 4 arabu rĩu nĩkwendaga majira nete makwendaga ndaigua nĩ makũgeragia kũhũrĩra au atia form 4 etagwo no kũgeragia etagwo mũtumia wĩho kũhũragĩra mũtumia ũcio nĩ mũtumia ũrĩkũ niĩ etagwo aragia atia oigire akiaria atia ndoreke ndamũririkana ekwendaga mũndũ ekwendaga mũtumia ekwendaga mũthuri nĩngũigua ekwendaga kũhũrĩra mekwendaga gũkũhũrĩra ndũkĩmũhũrĩre na ndiĩ namba yao rĩu gũkũ tũrĩrĩ tũkũragia atĩrĩrĩ ng'ombe icio mũragũraga atĩa tondũ twendagia ng'ombe sawa Vandem tũrĩ hamwe kana ruthwe mũndũ megwethaga ruthi mekwendaga mũndũ iwe mũndũ magwetha aca makĩhũrĩire mũhotani arauga atĩ we akinyire form 2 aca form 4 cionda kana aramenya athomeire kwaria na ũyũ ũngĩ wa college Jomo yes wega atĩa mũthuri ndiye ngĩrĩ na thayũ mũingĩ mũno makĩria ikwenda mani reke mani ngwĩre na njarĩ andũ mena ma depression na kĩrĩa maingĩ mũno rĩu mũndũ araria ũguo no rĩ ikwenda Joy yo wĩ mwega my sister niĩ njagĩrĩte mũno ndirĩ na ũru nĩ ũhoro wa manake ũguo gĩetwo Samuel Samteki kuma mwena wa Nakuru Pipeline yes my brother yabe ngũria ĩrĩrĩ we ũrarĩ mwena ũrĩkũ wa Arsenal ndamenya kamarathakaga no kũrie tondũ mũndũ ũrĩa ũkarĩ nĩ oka na rĩrĩ kiburi mũndũ nginya ũrĩa aingĩra uma na kiburi
Kakuraya muvira. Ndaigoinya SMS uria text uria wa ari ndete inyuere ndikoraria muno we no ngoiguaga atiriri Kakuraya na muvira ira na ndirona njoe tari mundu Arsenal tondu kuringana uria uma nakio ri nguri ri no nginya korwo ni mundu wa Arsenal Marathakaga na ndi wa Chelsea. Na ejomo Chelsea marathakaga na Arsenal marathakaga na Man U. Na Man U de Arsenal ni wa Chelsea de wa timu ya andu agima. Ithe turingaga gikindu 1-2 ai ni de mo Man U kwa jeida turabetete wega ati wona twaringa ndwa kero simaume na ikuru tauni nginya mwe o wanyama wira macokete kindu tha igiri tokera tondu kiroto kiu nikio giatumire Jusufu akunyanirwo bye chone njega thank you arwendori ni kuri mundu arangua wa no guo muhurire ka mundu rumekea mamenyo nani ndi muru. Asante tena sana, thank you, God bless you tena sana. Kuni kwa Inoro FM dhanga yenye na dakika 47. Good afternoon tabarani yako ihoria ndironete riri watu maana tukatiga gero ndironete Jeff Koinange ani na mwenzake umakiaria gikuyu Igunza noni ndire makali gikuyu donona makali gikuyu Igunza uraina kanya mtaka huu etigwa muria Jeff akali gikuyu eni magitangatha na kiria magitangatha na itondo Igunza ni aragia gikuyu view ina mararagia na riu mararifa muduri kidogo tenses taitha irani ho we ni ngukuonia kiria itaramenya ri ni kana ni maramikirite jani tafute ni kushow uyo page na Inoro ni mukirite that is very nice tena kemoka mosia raire murango guo njamba yo kandikara renja tigire rizini mara yege koyo tebu mulia kalini mbo na ni father Friday sina nyingi mdirona mwalimu guko mwalimu leko Muswe governor Friday yo ni kwa ya ina guko kwa ni Sunday band lakini na horo wa Saturday ndirona juguna kiwa ihoni arutumithe kuma neo ni Inoro kundu kurakana ni kuku ama naya wekeleo ni amukira gado loosely translating to amukira. Can you tell me what amukira gado means? Yeah, count your blessings. What do you mean count your blessings? Amukira. Yo ne hotara. Ne hotara amukira. So stand up and be. Wake up to, brother. Wake up to blessings. Your blessings. Wake amukira. up. Wake up. I'll see you. Jetago Gonza, the street disciple. Nani detago koinage waki hapa. Captain. Nani wito ne turedia begi. Na wena bia. Itago atia. Itago NCBA na Nedbank. Kuma mwena wa South Africa. Correct. Nikolaya. Nikolaya mono. Na mena bia ta bomb. Na nimara da Kongo. Ata Begito. Kongo ni uko billionaire. Na kuma omothe. Eke hada ina Yakubet nothing less than 10,000 on a daily. On a daily. Eni tata wagari araugatia. ese direu Nemugurukire kwa studio. nemugurukire kwa studio Sago John Oshie Gurugwe. Arigatia. Araugatia nemoko joraga. What does that mean? You're gonna kill me. You're killing me. I love Cecilia Mwangi. Miss Kenya herself. Yeah. Anasema, anacheka say, I'm in stitches. You guys should do a show in Kikuyu one day. Salimia huyo jamba. ni wakigwa hara Ndaigwa deto no waigwa de toisia amukira gado amukira gado isia
na goko ne kwa Inoro. Goko ne kwa Inoro. Na rutura da utraga na Gikuyu. Gikuyu. Tudagathe na Gikuyu kana na Githungu. Yeah, you know, we can do any nona ginya toari horegi rere. What are you gonna say that? What are you gonna say that? Did I forget rere? Kuga counts your blessings na Gikuyu. Amokira gather. Neko amokira gather. Gato henia. Neko Kotaraira thema. I don't Collins. Kawaida tu. You are happy? Totiganete na nyabura. Serious? Totiganete na kevio. Muliachana? Raigwa menete. Muliachana na Collins honestly. Mahitia mali mao. Raigwa menete ginya muthenya uria tuonanire. Makosa ilikuwa ni nani Joy? Honestly. I don't know. Can you apologize on here? Yeah, I can. Okay, maybe I can call him and maybe on my behalf you do that. Okay. You want to talk to him? Yes, please. How will you put the what? The apology. It's up to me. Leave that to me. Yeah. Hey! No, I'm just clearing my throat. Okay. I'm going to apologize on your behalf. What did you do? What happened? Yeah. I didn't get them one okay. Ginyanda mioyo avoid. Ono wako. Deketie riu kwerira no tamoni uria. No, horera. Kego thondekere muciĩ Joy. Ndikienda gũtuĩke atĩ. Hello. Hi, Collins. Hi. How are you doing? Fine. Ina thayo? Yes. Njĩtagwo Jomo Anyathira. Ndakuhũra kuma mitambo-inĩ ya Inoro. Okay. Na we live Joy thutha ũyũ nĩakorwo anjĩra nĩtamũhĩtanĩtie kidogo. Ndona angĩkũhũrĩre on her behalf. Ngwĩre atĩrĩrĩ. Tondũ nĩakwendete mũno rĩ. Nĩathiĩte kũngĩ. Na mũndũ ũngĩ. Aya, aonire mũndũ aranjĩrĩte. Koguo we wĩbange. Wethe mũndũ mũkĩhanane. Aya. Mũndũ etagwo ũguo. Rĩu we ũgĩbange. Tarĩ notice. Arahiki ena mũdinka. Na uko Somalia. Auga umeboda. Auga umeboda. Nĩatũtangĩte mũno. Koguo onawe ũgĩbange. Mwena ũngĩ. Tondũ ndingĩenda ũkone depression. Ĩyo yathiĩ tarĩ notice. Nĩguo gũthiaga ũguo. Thikũ ici kũrathiĩ ũguo. Ngari yaihũra no kũrage kauma irima. Cokeria Ngai ngatho nĩwehererio thĩna. Na mahitaji maingĩ. Na mahitaji maingĩ. Na no nĩ kũritũ. Rĩu at least cokeria Ngai ngatho nĩwehererio ga problem. Okay. Nĩ kwaria nake? Joy. Aria next. Okay, next. Hello. Nĩarega. Arega nĩkĩ? Ndarenda. Mũdinko ũyũ arakĩmũhe kĩ? Atirĩ kĩndũ aramũhe, no gũthumbũra. Wewe nowe gũcoka Somalia si haraihu. Sasa? Kwa sana. Ukwaje? Mimi niko poa. Nimekumiss. Ate? Hello. Nimekumiss. Na mimi nimekumiss. Wena wateo nduteke. Nironire mũndũ. Nakuja. Jomo na nĩkĩ Jomo akigwa wĩna mũndũ. Ndũrenda amenye. Wewe sinakuja. Utaki nikuje?
Sawa. Oria thimu yo muthuri. Haya. No mwikia ndori ko inywe. Kasi ni ogotigara na cia. Okay. Ibueno. Wone gwa ndumekaga. Mwitanagia ona muthuri maithana mutumia ake gathi ukaingirira. Magacoka no pillow talk. Ugazuka ari we. Riu tukuthi guzuka hwaini kidogo. Na no ahetiria. Umenikosea. Aje we mundu thibu muno we. Ni fa 7 editactaga hetasia kwa social media. Itanomita. My itanomita ya kwerutaga wera 24/7 editactaga haters share kwa social media. Itanomita. Social media no ngikiona itirio nake oiru mutheri na muceneneko toria ndamba na urie fatso maitanomita ya kwerutaga wera 24/7 editactaga heta cia kwa social media. Itanomita ya kwerutaga wera 24/7 editactaga haters cia kwa social media. Itanomita. Hey, atena chane makonde sana cia kwa kimone yakwa ndingiaga guposti. Mpenzi wangu pia nitamposti. Hata wanigonge bado nitamposti. Walete nyenyenyenye Instagram, ule Facebook, ule Twitter, hata na TikTok. Hata wanigonge bado nitapost. Itanomita ya kwerutaga wera 24/7. Nyigwe sio nifati ko ina rwimbo ruru. Itanomita. Karibu sana kwa Inoro mugeni witu wa muthenya wa umuthi uri mwega. Ndakuigwa ndufia. Ndakuigwa ndufia we. Jamo ndireke ngwire tondu ni ikikora we no wekirigia kwa we. Atiriri turabangana nawe haha kaundu ke. Atia, twabangana atia nawe. Nyingirire muciĩ waku. Uraingira nani uguthia kunjiguithaniria wathi guthukia. Wana nginya tije ugithio kanagira goko wanyona na mundu. We ni wiguaga ni ngiuga ni ngonete na mundu. Kutakiri wanyona. Ushainiana na mtu mimi? Ana madamu gwete yale gate-ini. Oh. Araiguaga ni wa Jeff kuria rutha ici ni waku. Tufikirie mara mathakere na Baba Njoroge.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a makanitha kuria mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha nĩ makomithĩtie tharĩkĩra ya mũthenya wa ira kanitha-inĩ wa ACK wa Wĩtima Othaya kuria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria acio marenda wĩyathi wa ciũngano cia mahoya ũgitĩrwo makĩenda ũteti wĩiguo haraya na nyũmba cia ihoero. Hamwe na ũguo nĩ marenda ũthuthuria ũtabanio na gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa marathugundĩte na gũtabania ngero ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Makĩaria gũkũ Mombatha taũni, atongoria aya a makanitha na mĩthigiti nĩ makomithĩtie na njĩra nene tharĩkĩra ya mũthenya wa ira kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makiuga nyũmba cia ihoero ibatie kuheo gĩtĩo. Kwa jina ni Reverend Melkizedek ya nyumba kanisa Pentecostal Church. Kama kanisa tunalaani kitu kimetokea katika kanisa la ACK na tuko tayari kukubaliana na ile yofanyika, na tuko tukikataa tukisema hatutaki, kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa msikiti. Nyumba za kuabudiwa Mungu zinataka ziheshimike. Kwa majina naitwa Jambein Ali Muhammad Al-Bauri, imamu wa Masjid Salam Bondeni Sef Halwa. Tuomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Tuomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani, Mungu alete amani katika ulimwengu. Wao watafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki katika ubinadamu, havistahiki katika ibada, bali ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba sana jambo hilo likomeke mara moja wala lisiregelewe tena. Mathiĩte na mbere na kuga angĩkorwo he mũndũ unĩte watho abatie gwetererwo aikio ngono thutha wa igongona, no ti gũthararia igongona. Kama unajua mwalifu yuko kanisani, kuna sheria kama mlangoni pale, wacha masaa ya ibada malizike, mtoe yule mwalifu uweze kuja kutupatia gazi kwa kanisa. Hii kitendo ambacho ni cha hatari cha usalama, tunaomba iwe mwanzo na mwisho na isiendelee. Hatuko tayari kuendelea kuona maafa, na kama unajua huyo mtaki, ngoje, sheria ziko, polisi wafanye kazi yao. Oho marathi na mbere na kuga ciĩko ta ici nĩ ikoretwo ikihutia na njĩra nene atumia na ciana, ũndũ ũrĩa maroiga ndũbatie kũhanĩka. Kuna wazazi ambao wanakuja na watoto wao wamewabeba wakiwa ni infants. How can they tolerate inhalation ya hizi tear gas to an extent paka we are losing a kid of 5 years old? We are calling upon the National Assembly Committee on Security to summon Murkomen and his team immediately, so that we can get a clear indication, we can get an elaborate explanation. It is not just about guaranteeing the freedom of worship. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuingire Kiambu kuria arigitani anene kuma kaunti-inĩ 12 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩte harĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mandagĩtarĩ a gũthĩnjana gĩa COSEX. Kĩgomano kĩu gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kiambu, mandagĩtarĩ acio magĩthomithio njĩra ya kĩrĩu ya gũthĩnja arwaru hatarĩ kũmarutania, nĩyo laparoscopy. Nĩ njĩra ĩna ũguni mũnene harĩ arwaru kuona marahona thutha wa kiumia kĩmwe, na oho ningĩ marakoma thibitarĩ-inĩ ndukũ oro nini. Mwandĩki witũ Erũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩgomano kĩa arigitani anene kuma kaunti-inĩ 12 gĩa gũthoma gũthĩnja arwaru na tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya laparoscopy nĩ gĩtirĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5. CC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Elias Maina akiuga atĩ ĩno nĩ tekinoronjĩ ĩrĩa itabataranagia mũrwaru gũtembũrwo na mũrwaru ahonaga na ihinda inini makĩria. Tene mũrwaru arahingũranagio, akorwo nĩ nda ĩrahingũrana iratemagwo ĩkahingũranio yothe ĩgatigwo ĩhingũkĩte. No mũthenya ũmũthĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ na ĩrĩa mandagĩtarĩ mokĩte gũthomithio nĩ macini ĩrĩkagĩrwo o karima kanini mũno tu, harĩkagĩrwo thĩinĩ wa nda ya mũndũ, agekĩrwo macini ĩgekĩrwo thĩinĩ, na macini icio na kompyuta ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũthĩnja mũrwaru ũcio. Akorwo arabatara kũrutwo appendix ĩrutwo, akorwo nĩ mũrimũ ũngĩ naguo ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũthĩnja.
Arigitani arĩa manyitĩte itemi gĩthomo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ makenete amu nĩ megwatĩire ũgĩ mwerũ ũrĩa ũkũmahotithia kũrigita arwaru mathibitarĩ-inĩ mao na njĩra hũthũ. Because from them we've learned a lot based on the skill set. So far what we've learned we've seen that Kiambu is doing a lot in actually facilitating training of residents in laparoscopy and minimal invasive surgery, and this is something that we can actually also implement in hospitals where we are coming from. So in Jaramogi we are also doing minimal invasive surgery, though our cases are still low, but from these experiences we are able to build that capacity. Professor Pankaj Jani kuma gĩkundi gĩa COSEXA kĩrĩa gĩtabanagia ithomo cia gũthĩnjana na tekinoronjĩ cia kĩrĩu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya ithũĩro na Sahara, augĩte marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra arigitani marĩ na ũgĩ wa kũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ wa matũũra mao na njĩra ĩgwete. County is one of the champions in training surgeons in the COSEXA program. The COSEXA program is a resident-based training program which is to train surgeons who are fully fledged surgeons who will serve needy populations in Kenya in the rural areas. Ndagĩtarĩ Maina akiuga atĩ Kiambu nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene na kũhĩmbĩria ũrigitani ũyũ, amwĩrĩ na makĩria ma ataaramu 10 guoko andũ arĩa marathondekeirwo arwaru ao magĩtũgĩria mũtaratara ũyũ. Kũhĩtũkĩra ũrigitani wa mũthemba ũyũ wa laparoscopy nĩ tũkoretwo twarĩte thieta kana tũthondekete andũ na tũthĩnjĩte arwaru mathiĩ gũkuhĩrĩria o 200 arĩa tũkoretwo tũthĩnjĩte. Na nĩ ekwo surgery na yaumĩra o wega, ndĩnako haha nĩ twauma surgery agatirĩ na ũru rĩu. Iceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũtirihire kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa aikaria Naivasha nĩ mambĩkĩte mũbango wa kwenda thirikari macenjerie maĩ ma kũnyua kuona matũire manyuĩte maĩ ma cumbĩ marĩa mathũkĩtie magego mao na njĩra ya kũgaca. Mambĩkĩte mĩhang'o ya kũngania thaĩri cia gũtindĩka ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo gũthugundwo mũbango wa kũmarehera maĩ matheru ma kũnyua. Mambĩkĩte kambĩ-inĩ ĩyo thutha wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Naivasha gũcakaya kũimwa mawĩra ma maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na mbirarũ nĩ kũgaca magego. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩeri igana ũna thutha wa ceceni ya Inooro FM kũmũrĩka thĩna wa magego magacu gatagatĩ-inĩ ka aikari a Naivasha, rĩu aikari aya nĩ moereire ndereti ĩno na kũmĩtwara gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kũrĩa gĩkundi kĩa andũ ethĩ kĩambĩrĩirie kũngania thaĩri cia gũtwara ndereti ĩno mbunge-inĩ ya gũthingata mehererio maĩ macio kaimana. Ndereti ĩrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ ehĩtĩte kuoerera mbunge ya hingũrwo. Horo ũcio wa maĩ njarĩtie kuma rĩa ndathurirwo rĩa mbere. Ĩno campaign tũrekire na hinya mũno ya Ruto. Nĩ atwĩrire nĩ agũtũhe maĩ kuma damu 3, agwetaga 3 atĩ Pesi, Keja na Malewa. No rĩu tũraigua o affordable housing. Rĩu nĩkĩo ndauga nĩngũka gũ-sign petition ĩyo na ndĩmĩeterere mbunge twahingũra nĩgetha ndĩmĩtware nĩgetha yarĩrĩrio mbunge. Na igoti rĩna ũhoti wa gũthikĩrĩria petition na riuge kana hena discrimination kana gũtirĩ. Na woni wakwa nĩ atĩ nĩ discriminatory discriminate mũndũ nĩ ũndũ wa magego make. Na ithuĩ ta aikari katiba-inĩ yugaga twĩna haki ya gũthiĩ nginya mbunge na present those petitions. Na kuonania ũritũ wa ndereti ĩno kũrĩ aikari arĩa macamĩte marũrũ ma mathĩna ma gũthũka magego, David Mwangi na Pauline Waithĩra arĩa matuĩkĩte mabarũthi a kambĩ-inĩ ĩno ya andũ ethĩ gũthingata mathondekerwo maĩ, marakoretwo mehinga kũrĩa na kũnyua na kũhĩmbĩria mĩtĩ makĩria ma mathaa 100 makĩenda thĩna ũyũ mũrĩkwo nĩ thirikari. Kama zangu kiangalia zangu zimeharibika sana kwa sababu ya maji hapa Naivasha. Mimi nikianza kushika mti nilikuwa nataka hadi nilikuwa ni lose hope. Anyiti itemi arĩa manyitanĩire na andũ ethĩ harĩ gũtwarithia ndereti ĩno na mbere nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ magĩtongorio nĩ mũigithia Martin Njenga ũrĩa ũtugĩte area ya Naburoti nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũhũranĩra aikari a Naivasha kumana na thĩna ũyũ. Maugĩte rĩu ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa Naivasha ũkorwo ũgĩkenera maĩ matarĩ na cumbĩ ta mũingĩ wa matũũra mangĩ amu nĩ kĩhoto kĩao. Nĩ kuonania mena passion ya kuona atĩrĩrĩ shida ĩrĩa twĩnayo Naivasha nĩ kũgeria gũtatũriwa, na rĩu shida ĩyo ya magego na maĩ ma Naivasha nĩ magĩrĩire kũrorwo tondũ nĩmo maratũma andũ aingĩ a Naivasha magathĩnĩka na nĩ mathĩnĩkĩte ihinda rĩnene. Tondũ nĩ kuona mũndũ ta David ageririe ku apply atuĩke one of the officers na akĩregwo tondũ wa thĩna wa magego. Thĩna ũyũ wa kũgaca magego ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mũikari wa Naivasha
kuona ona amwe na makiria andũ ethĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩbacanĩte nĩ ũndũ wa kũhĩngĩka rĩrĩa maretha mĩeke ya mawĩra kumana na magego mathũkangie nĩ maĩ macio ma cumbĩ, na rĩu mũikari wa Naivasha arauga ciaigana nĩ ciaigana na no nginya thirikari ĩrehe kĩhonia gĩa gũtũra. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya Wonjoria nie njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa niyo ya The African Development Bank nĩrĩgĩtie kwĩtũkia ngombo ya ciringi bilioni 2 na milioni 100 cia gũteithia wenji wa hinya wa thitima ya megawatts 35 irahũthĩra mĩrukĩ mwena wa Menengai kaunti ya Naikuru. Tabarĩra ya hinya wa thitima niyo ya gatatũ harĩ ũnene mwena wa Menengai kũrĩa wona yarĩka gũkorwo na hinya wa thitima wa megawatts 105 kuma mwena ucio. Wona tabarĩra yarĩka gũteithia ũhũthĩri wa hinya wa thitima ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie kũrĩa marĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti ya Wonjoria mĩaka 25 na kambuni ya gũtambia thitima ya Kenya Power. Kuongererwo kwa megawatts 35 igũcũngĩra bũrũri wa Kenya gwakorwo na hinya wa thitima wa megawatts 1,824 gũkũ mbeca cia ngombo cia tabarĩra ĩyo igĩcigĩtanywo gũgakinya ciringi bilioni 8 na milioni 200. Ngorono ya Wonjoria. Rwongerwo ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA na rwa kũramata icukĩro cia meri KPA marugũrĩtie mũtaratara wa kũnyihia mũhatĩkano wa mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa. Thĩinĩ wa mũcemanio na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KRA Humphrey Watanga na mũrunawe wa KPA Captain William Ruto maugĩte marenda gũkinyanĩria mũtaratara mwega ũtarate mahinda gĩcukĩro-inĩ kĩa meri. Ningĩ nĩ matanyĩtwo kuongererwo na motungata gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Lamu. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya Wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro mũciĩ wa Tuginotana.
munono kiario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria. Nitumago gĩeno rũmio gĩthiũkerwo njĩra cia kwĩikario kahora maũndũ maingĩ maritũ nacio nĩ mahũthaga gwaka nyũmba nĩ ihenya kũgũra ngari-inĩ narua nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria. Macharia wa APA kũrĩa Thĩka Ataike mendaga kwananga kĩrĩa wĩna kĩo marĩa matigaga wara magagwĩtaga kĩrimũ nĩguo makũhoria thimũ na icera inene niĩ ndige na ngeithi cia mathara ũna kĩndũrũri-inĩ ndege nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria. Ũguo tu Ilongo akareo familia kune jaga wana pesa mĩteithagia ciana thomithia ciũrĩge na ciĩke kĩrĩa irĩendaga arata mathiĩ kahora na ndũgaikare no imũ na marĩa ũtige wara magĩgwĩtaga wakinĩ nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria. Mũigai wa mũtũri mũno ũrĩa Thĩka geithĩria Kahagĩ abocerie kang'otore wambewĩkĩre mũhuko igwo rugarĩ kwagĩro kĩrĩanĩra na nene wĩragĩrwo indo iria njega tondũ mawe wĩno ti ciringi manĩri igũrũ ndũrĩ andũ tangĩingĩra nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria. Yo Electronic ũrĩ o Nairobi na Karatina tawĩra mũriũ kĩguo nyitĩte na guoko oya Ngai akĩrangĩre tondũ arata matiendaga hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere nĩũiguithanagia ngoro nginya ya mũndũ ũrehoka agwĩkagĩre marabu ũrĩa ũngĩ arawĩinũkia nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria. Kanda ya Makoko sikiria hapo kalege kenare korwari agaita siendorwa etokago ne indo njega gatigwa kĩmeria matane kamago cietha biũ na gũthiĩ kũrĩa ironeka nacio nĩmenyekaga tondũ wendo gĩĩkaga nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria. Waulaina wa Beris ate angalaria uya kwa mai wake hanya utumia wa odero idiria wa idirai wemarodi wole mi Vito Uria Botemo Aqui a Mobi Morogaito Ahora en día lo matirio Se va a Thĩka Etagwo Kadea Kanuga kana John Jage gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tigina na nĩ thaa kĩnene ka 20 niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia
Okay, ngejoke rigitokoro hihi ni kuigwa atanaigwa. Tabarira yako yuri etagwo John Jagitha kenda na kamirongo ere goko ni kwa Inoro FM. Ni tabarira yako yuri good afternoon jetagwo Joy wa Masharia. Ya ndio kwadia Joy kegurie nini inakuaga tubaya? Acha kuleta emotions kwa show. Ni swali nimeuliza. Si kwanza una wewe uweke yako vile mimi nimesema na psych. Wani naangusha show. Jitagwo Jomwanya Thira. Joy, nini inakuaga baya na wewe? Nikideka. Ido ahurithia ha. Asa ni maundu madu eli gutiga. Ito wajira. Adu eli tigana nao. Tigana na misiene. Wa ugithio guthia kujiguithania wathi guthukiria. Ndiro kithondeke gwakwa ona ndahuro. Nkegidirie. Riu ai ni topic ya piro gukorwo ijo Mwanya Thira. Kana ithe wa Nyathira. Rigi ni. Ekunye. Rigi ni. Ni. Takunya milkshake. Geko, ha? Takunya milkshake. Takunya milkshake. Shake. Yeah, unajua inanitororize. Siwezi mind. Ama utakunya brufen. Ama utakunya brufen. Tuitiganagira nae ha. Tugokanika ruta iro ria jandikirwa. Tafanya face you. Hata sijalikava bado. Kone kwa Inoro. Ahora maikarete ogwaro matiraiguana. Ethega ni sio burana. Anataka kunegeria pesa cia kwedo getagwo ciringi 5,000 kana 10,000 urigana ore mwenyewe ukuingira guko kwa kido gegwetwo changamkia my friend jibu swali 2 3 4 5 6 7 kwa sababu watu bado wanajibu maswali and I'm telling you dina besha nyingi muno cia kuheana itha inere ni determine gatari wale maigira tu githoma mohoro already ni mahituka reme kuingirite mbere can you imagine na tuhota gugwita itha na 5,000 kana 10,000 nigetha muturire waku ukorwo githakara na ukorwo wi fiti tena sana they wa star 236 star 2 hash ambia Joy anakosea kukuandika na acheze huo wimbo wake ni masi ujichezea wimbo yako kuandika ati uligojeka Degwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery OJ Mebli Ruiru tuned usukali gwa 3 or kana nikire kai ina gihore mami na WhatsApp Reverend Father Patrick Wawero asante sana tuned tena sana haya kuna mwana wa Facebook live maigi muno makirina ntuko yathi mwigiri thato Elija Fendeka chono waka headman yesterday modo wetagwo Nyoro Esther haya Nyoro Esther mnajuana? Ajuana. Good one. Wewe mnajuana? Hapana tujuani na Nyoro. Nyoro kuna mahali ulifanya nini? Mlikwaruzana? Besti yangu sana. Tuwezi kwaruzana. Good one. Kwa nini tukwaruzane? Tuzungumze na huyo. Haya, hello Jumbo. Hello. Hey. Ochono wake gawa inetato nyere. Joy na Wanyathira. Wote Joy. Happy New Year Wanjoy wake goine. By the way tutiaretie. Nanga yale ogeteire igore amaundu mothe. Niguo Wanjoy. Ngai atuhate muona gatwe January no githie kuinekirira ri. Ucio ni hinya wa Ngai Mwathani. Niguo Wanjoy. Na ndikire na uni na njigitwo na Mwathani. Niguo Wanjoy. Maundu maikaire atia? Maundu makwa kana? Claudia rauga atia? Claudia gukwira uga atiri. Irauga no thayo muingi nigetha tondu riu urakiona makanitha ore marathi na mbere na gutharikirwo ri. Iguo Wanjoy. Tukihoya Ngai tondu maundu ma maragitukorwo guku Nyeri. Na tukiuga atongoria macige mitugo imwe tondu riri. Niguo Wanjoy. Aria twerekeire election na tungia kuhunjaniria na thayo ri. Ndio ni kindu gia bata hari bururi wa Kenya. That is true. Na tondu atongoria othe no ateti na ni mabatie gukorwo mena kihoto gia guthiururuka bururi wothe ri. Maige thayo.
maigana rĩu njoĩ wanjoire we andũ niĩ ndĩronire nderwo atĩ we nĩ wakoma mũno toro wanjohi toro ndĩrerwo nĩ ndakoma na rĩu ngomaga gwakwa na rĩu ũyũ mungi nĩ ndĩrakoma nĩwe arĩ na thĩna tondũ rĩu nuona rĩu nĩ akiugire rĩu nĩ akĩnjeherere nĩguo ndikomete niĩ ndĩkuo menyereirwo nĩ Ngai na rĩu ũndũ wa bata nĩ gũkoma rĩu tũkome na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ agũtũhe hinya nĩguo Jora ti mũru tondũ mũndũ angĩkoma na emenye na nĩ arona gĩa kũrĩa na kũnyua gũtirĩ kĩndũ gĩa bata koguo reke ngwĩre Njoĩ yes Wanjohi maitho maciũra matirĩ hĩndĩ magiragia ng'ombe inyue maĩ na tondũ rĩu niĩ ona mũndũ angĩnjambia niĩ ndĩ na Ngai ũgũcambio na ndũrĩ gwaku nĩ waumire gwaku na rĩu ũrarĩria ũrĩa ona kũu nja reke tũigane na Mwathani na tuge ũcio ũranjambia athiĩ na mbere no niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai na ndirĩ hĩndĩ ingĩoya kanua atĩ njambie mũndũ tondũ reke ngwĩre mũtumia mamoraga mũciĩ na kanua gake rĩu ũhoro wanakinya hau Ngai anjigĩte o kuo na tondũ nĩ ũrutaga nginya nyĩmbo nyingĩ Njoĩ nĩguo Wanjohi kwenda nawe ũrute uge kũrĩ andũ maramomora mĩciĩ ene na merwo biũ mekanye na mamenye gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kũingĩra mũciĩ wene nĩguo kũmomora wanyonera HSC OGW mũrĩithi wa Kang'ara Kabia tige Wanjohi tũkũria atĩrĩrĩ baba rĩu we nĩ wĩbangĩte gũkorwo ũkĩgĩa na mũciĩ na mũndũ handũ kidogo move on rĩu niĩ no ngũ-move on tondũ rĩrĩ mũndũ angĩtuĩka rĩu nĩ akĩoirwo nĩ ũngĩ na akiuga we nĩwe wa bata nginya kũngĩra reke ngwĩre maica gũtirĩ hĩndĩ mangĩrũgama nĩguo na thaa ici ngoro yakwa already nĩ honu biũ na nĩkĩo rĩu Njoĩ ndĩreka atĩ mwĩna njomo ndeto icio cia mũtumia ũcio wathire ndienda gũciaria mũno nĩ ndiganĩirwo nĩcio na we angĩenda gũcicokia nĩacicokie no amenye arĩ wiki na rĩu ũcio wamuoire marĩ nake na marie nake o erĩ tondũ niĩ angĩkorwo biũ tũikarĩte nake mĩaka ĩyo tũraikarĩte nayo mũgwanja na arona thiĩ na kĩene ndakanakinya handũ arie ndeto ciakwa tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai na niĩ ngũmwĩtanĩra ona igũrũ ndĩmwĩre Ngai amuone tondũ no niĩ Njoĩ ndĩ mũndũ mũgĩ na ndingĩhota kwĩra mũndũ ũkatuoyane na tugerane ngero tondũ ũhoro wanakinya hau niĩ njũĩ kĩwatho kĩwatho niĩ ndiendete kũgera mũndũ ngero tondũ ndingĩenda gũgekora hatĩka-inĩ thutha-inĩ kaba kwĩhoka Ngai ngeirĩria Njari Mbemba na Maina wa Magũrũ na Maiko Njogu nĩ wa Kĩgogo-inĩ tũhunjie thayũ chonjo sana Why are you smiling? Niĩ ndirĩ na problem. Ere bro akurungi. Handũ ugaga atĩrĩ Jessia ndundundundundu. Ugaga atĩa? Pana machezo. Ugaga atĩa? Ndundundundundu. Nduthi. Pana machezo. Agacura, da de
Urabogotha thiomi njerũ ndũkone ta thũkĩte mũtwe na ngũkwĩra rĩngĩ ndirakwĩhoka wana Judasi wakunyanĩire Jesũ akĩmwendia thendi 30 akĩmwendia thendi 30 Saira he angĩtanyitaga ũrĩa haugaguo wocoka na woco ti ũhoro arĩkũ hau ha wocoka na woco perere pepe mayaya harusi yetu na yekeke imevunjika roko maruguye ole na turungi bila sukari osakana wozo tihoro tatarĩria wegega osakana wozo tihoro tatarĩria wegega utarĩria kidogo ri ni wangirethira no tondu ndina namba ya ri yao akigia gia gutahiriria kidogo alivunjika na bila ruguye ta mundu tani namba ya Peter Kigia mundu nayo thimu iria ndinayo ndiri ona hau ha kuvunjika bila ruguye ndimenyaga ni imevunjika roko maruguye nguheragwo ugo ni kuga atia ona na ni kimathai ni kimathai alivunjika na bila rugure wocoka na wocoti amurire atutarĩrie to tuinaga indo citu namba mtu anisaidie ngode kwandika ndandika na namba ya Peter Kigia kihurire ro ro tuthingĩhurĩra mĩtambo-inĩ tũngĩkĩhũrĩra mwene kĩrĩa ndũngĩmũhũra nĩkĩ Roa is a good man Roa nĩ mũthuri mwega mũno Roa mentally kĩrĩa ti nĩ nyĩmbo ciake ũrĩa ũreciria Roa arenda kuga nĩwe mwagani ti Roa tarĩu we no ũkorwo rĩngĩ mind yaku nĩyo thũkanu gũkĩra ya Roa tondũ ona we nĩ wona ihũrĩria tũkĩmũhũrĩre basi Roa tũmũrie tene rwĩmbo ti Roa maiki Roa toko na Roa nĩ arũinaga toko heka ũndũ oe Roa I will not but najua nitatumia tutampigia anytime very fast thank you na robo da uthakira mashabiki ya kidogo ndro gwĩtĩtio mũno kujia nayo moire tu ihare to abu wa mwaniki mwaga mũgithi Waboi wa mwaniki African Mogivian
kiano tu wakarigia the etagwa Wamboi wa Mwaniki Geitheria boya. Sha Maina. Afro Country Studios. Geitheria Karis. Karis wa Afro Country Studios. Hivi kama no Karis. Besti yangu tena sana besti yangu. Eviti. Efio. Niki. Agio muno, no agio muno. Niki. Kani dawa. Ah. Nisi kurina effect. Hena isio. Buwe ni uliunika siara. Siara? Ano ileta na? Kirete ki. Muthenda kienda kugio. No murata wakwa ndi muhi. Ba kinywa kahora. Dame hinya tari aba baito. Kana dayo ya pasta. Soko igwe giaje na muwathai. Ini amaragia. Dako. Ndio kamiti. Prison. Maximum. Imurena yaku. Kana kanya mwetari. Hello. We mwaga baba. Tina uru. Ona ni demo gati na uru we. Ndakuhurire mukwe mitambo-ini ya Inoro FM tuko live jitagwo Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Wa Macharia. Na to live daddy. To live. To live mitambo-ini. Saiwe kana the. Oh my. Ate oh my. Atere daddy to Peter Kegia. Twena sira behana ni muhiu muno. Ni undu wa perere pepe mayaya arusta twindira gifungo kiu no ture kiugaga atia perere pepe mayaya perere tu na yekeke imefujika nyako maruguye ole na turu kibira shukari osakana oswezi ohoro none nyambaga igatiriri hau mbere ira fogoza thio mijeru ndukoneta thukite mutwe nongukwira ringi ndira kwihoka wana Judasi wakunyanĩire Jesu imwendia thendi 30 no anyita oro cio ndanyita riu ati ndirabanga igatia ndirabogotha ki thiomi njeru kundu koni tathukite mutwe koguo rigo nani ndingimenya ndende ciarĩ thiomi njeru tikiate hekire magĩtagwo maiyaiya ciarĩ thiomi cia mũini ona gutiri undu ona ndukorio kiuria acha ndũgatinde ũkĩnjũria nĩndĩrakũhe warning hau ũguo thiomi njerũ thiomi njerũ icio niĩ njiguaga tarĩ aruci yenu na yekeke onake ndroĩ yekeke tarĩ mũndũ mwĩre bata mũndũ nĩ athiomi ũrĩa kwenda gũthioma arĩ o thiomi-inĩ icio tukwendete muno daddy. Thank you nĩ kũndirikana. We love you so much, thank you. Na mũngeithĩrie macambiki othe Inoro. Mera-inĩ ndĩmamicaga mũno. Thank you na nĩ tũgũgwĩta mũthenya ũmwe gũkũ tũinĩre. Nĩ njoke tũkĩaranĩrie nao na ndĩmakenie. Asante sana daddy, thank you. Ndirĩ ndĩrakũra ũguo ndirĩ ndĩranyitana. Kidogo ũrĩa kijana.
Bugutulio nacio. Nyingi muno. Na kiwa gya kurari. Icokagia murio gitina. Thank you. Ni ndera we. Mangai. Kindie ithayo. Thank you muno Peter Kegia, asante. Asante. Da kwaba kuheo wani mitambo-ini. No baba akwa. No nginya mutware kahora na nigwe ni umui. Mui. Bwana na muria ni guathe kaje ni thimio njero bogotho uri ukwenda gubogotha. Ona cia heri boru akuri mwe njugu atari no koragwo na kiria na mubogotho. Ona nduwi ni kuga ati. Ruriku. Kwa jikinai. We. Ni ma. Ira hanini. Okay. Atere chai wa macharia. Ni thio mijeru. Ona ni mwenyewe. Chai wa macharia. Ndakahura kubwa kwa inoro jitagwo Njomo wa Nyathira. Heri boru akuita nyitaga uri aruinagwo. Ni mahitia mundu gwika atia? Kwa jikinai. Ugu ni kuga atia na njira nguhi. Renga thimu yo. Tigana yo. Ona ende gufogotha. Hata mimi ni gufogotha. Ere who's? Songorura. Kabisa. Odo etagwo Jinar. Yecokererio guo ri. Ndigo gigutwara imwe kwa imwe nginya kuri itha miharo-ini citu na mundu gwitwo. Ni iharo-ini citu. Twenda kujira. Wenda kundu ara imwe kwa imwe nginya ithamirio. Mbona na maundu pote. Akamuthutura mutumwe. Tago Songorura by Jinar Murithi na rutikurika rwimbo ruru. Aya basi. Tukumenya ni atia. Andu wa mathaa. Jina abai mundu. Kanya muranga. Nyina wasiana geke urenda kunyonia ihunere aho na ndierigite gukuhutia niki giatuma unjike kimbirania magaka na taine kana Songorura gogoterera nguo ici ciaku na umethie ukuhwa kwando igandi kurera Songorura gogoterera nguo ici ciaku na umethie ukuhwa kwando igandi kurera Songorura. Noria ndi muiro ngiciarithia ni goro atia anjikani atia na wira ni ndutaga wega noria ndiraigite muthitho ni undu wa mbiro akianda tothie social media uheithe mwana rogoterera nguo ici ciaku na umethie ukugwa kwando igandi kurera Songorura rogoterera nguo ici ciaku na umethie ukugwa kwando igandi kurera Songorura. Senior Jeremy Nendera sensi mwana yo ne wa Mr. Mbini imona ne ile tikito kokyo ya namba kondo winanda ni urendete komendesi yake akakana ini urona iromo ne tasi yake gogoterera nguo ici ciaku na umethie ukugwa kwando igandi kurera Songorura gogoterera nguo ici ciaku na umethie ukugwa kwando igandi kurera Songorura. Oyo muthako ndingerigo ni kuthaka ona nie njitekiria nganyuithie rangi kwene tukiiganane toiga ndigutigo na eno athaka na nie njiarithie wambui micore goterera nguo ici ciaku na umethie ukugwa kwando igandi kurera Songorura goterera nguo ici ciaku na umethie ukugwa kwando igandi kurera Songorura. Oyo muthako ndingerigo ni kuthaka ona nie njitekiria nganyuithie rangi kwene tukiiganane ndoiga ndigutigo na eno mathaka na nie njiarithie wambui micore goterera nguo ici ciaku na umethie ukugwa kwando igandi kurera Songorura goterera nguo ici ciaku na umethie ukugwa kwando igandi kurera Songorura.
Geithia Tony K. Yandai. Kaya kanda to. Idia mainu. Kudurume mugimanda kako. Thank you. Tagwa Jinar, kijana ya Kirinyaga sana. Mitabane Inoro FM, manemoshie watu ginotana. Tabarane yako ihuria, kode kudoga wetu changamkia Krisi, tuatia dakika 9:3. Ye tuko tukinyana besha ciaku cia changamkia Krisi. We tuika wa kuya kanya gaka, utuike wa kuguthuka nayo nayo dakika citikalite dakika 3:4. Githina mbere gucokia ciuria nyingi nigetha tugicokereria tukunengeria besha ciaku cia kuma gwa changamkia Krisi ni ndu muhuthu muno makeria ngucokia uragicokia ciuria iria huthu urakiurio handu hau. Ona wakimenya aja Actually rori ikigimania na Inoro tukunengeria point 100 na oho wana wake rigwo kanengerio point 50 ira siku ingirio thini wa draw nikulikanagia rori gina rigi ati gutiri point ona imwe yuragira ciothe cia kuma gwa changamkia Krisi tunakuja kufanya draw. Thank you. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Thirikari besi yao kwa ihinda ria thikũ 30 ciũkĩte auja gũkũmithia tharĩkĩra ĩrĩa ĩratũngirio etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Wetima mwana wa Othaya Nyeri na ikaria Naivasha marenda matambirio maĩ mega ma kũnyua makiuga nĩ anogu kũnyua macumbĩ marĩa magacagia magego mao. Ora cianda wega thaa 10 anga Njoroge ne ukana mohoro macio ni mangi maingi mari rathi na mbere guo gukuhaririria agekira ka apostrophe on a e i o u e o kangongori mai Maria ona tondu guthomete ate macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithari handa. Mohoro mathometwo rĩ mabatie gũcokerwo maita maigana tondũ hena rĩo ndĩrenda acokere thaa 10 ĩrĩ ohoro rĩho no acokere ro rĩngĩ mũndũ abatie gũcokera ng'ang'a Njoroge ng'ang'a nĩranjigua ndarajigua ng'ang'a ũkocokera iki no ũkĩmũ ng'ang'a tũraria amuraro wa kundu kou atiriri guti na uru guku handu mukuini na muona itha wa ithira hena thayo ati murori atia turori atiriri ari ohoro rithometwo ribatie gucokerwo maita maigana tondu hena rio turenda news item iraga maita meri na ndetikiritio kwa John ethie consecutively bataire ruga itha rimwe ukethie riu ringi tugwikatiriri tondu mande arefi ni hindi turokira muno ndi amwe ni horo riri kuri murenda ricokerwo heri horo getha andu othe maigue urathute kuga ri horo tibati kuga atia njugaga ri horo na ni rimwe tirega kuga uguo turasa audita twebe guta aria buroti kana aria mujini muraga no tuge mohoro umwe Deure mundu agatiriri he report iguiguite mwenayo no nyende mujokerere kugu no ge ma report no ge maigi hame azo ma report kana maigi hama geto maigi haru ni mohoro rimwe ni report gaturie kiuria hena mohoro ugwikite rio I mean report na tondu andu jesi yakwa ndigukirite ndirehoya na kwinyihia kunene muno ukorwo gicokera report iyo uria njigwe ya ati mutongoria wa bururi ayo ndi nayo augire ati agacindana ati na makeria ma milioni cigana 2 kana 3 ni mutongoria wa bururi ugire augire ati akahotana agatoria mung'etheri wake na makeria margin margin kuga ni gutoria mung'etheri na margin iganona na kura ciganona na inyuĩ mwena kura igire hau tondu mwena mwe riu jana ni kikiratuma munegene na mutongoria wa bururi ugire inyuĩ mutongoragia ku atiriri tutigutwika bias kakwaria uru ndiraikuigua niguo ta mũranuguna aramenya ati cigakinya 3 kana 5
Ndio mutongoria wa bururi. No ta Museveni. Kai, kukano nitakuja vuja. Ate kule ndurano kirathire atia. Karengai nyambe thondeke montage hau. Twethe muhotani mwena uyu. Angadagira ndeto icio. Geithagio ni mundu uragia na haha uguo kidogo. Ai. Ndena mundu itagwo Benson na namba yake karigana 21. Nduka na Beza. How are you? Good afternoon. Good afternoon to you. Okay. It's good to see the two of you. Good to see you too, the single of you. Na kundu guku ri anganjo muno yotako wi muthomu. Wamenya naki. Okay. It is good to see the single of you. I like it. Gajo mumani. Asa no eri we namba igire na be mwene kamonde. Nwe karari gabundi hindi ingi. Tigana ina kamonde. Mugathomagira kwa mundu muci. We. Tukabundi tukuga ati ndari muthoni. Anakorwo atuika bundi. Asa ni arari mundu wa moko. Era kunoritwo. No ndanakorwo ahuthira tools icio. Iyo tools no njeru. Alafu namenya riri. Namenya korwo ibundi wina tools njeru nduheagwo wira. Wira meka. Una mugeni. Wira nyamu icireke ciambe itukorange wira. Ena turamweru ndu andu ngeheo wira. Wira abohurange kiriyo. Turawanga. Nduge ati kabiru keru. Toka. Ati kabiru karahenia. Kena muthanga. Undu karuri gakabiru gakoni karakwama. Rũcinĩ rwa caitire ũkaheo rũrigi rwerũ wĩkĩre gabiru-inĩ. Karibuni thĩinĩ wa thabarĩ ya Shua. You're welcome. Let's go home. Patane. Kesho Tuesday. Good evening. Sweetie, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Jumaine ogicoka cukuru. My fiancé, mothe wa Jumaine ogicoka cukuru. Ngari citiathiaga ndagũkora thitĩnji ũkĩhoya rĩbuti ngĩgũtwara nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ mavesi maku memoyokoyoke ngona kisikeletuka kwaneiwe muyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Twatigana niwahoreire thimo kenjera nĩ thengio nĩ wa appreciate no kenjera if I end on my day nĩ ũkũendete tũkonana bidi tamu. If I had done my day, nĩũkũhendete tũkonana bidi tamu.